ni yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maitha riri iria thinacara cia rucini ni kwamukira mohoro mangi na njira ote nguhi no hindi ni wona cihanda tha ithano hindi ikoragwo ri hindi ya tabarira ya uge waku no riu tha ici ni hindi ya tabarira ya kana ni hindi ya tabarira ya Inoro rucini hare hothe uri karibu sana no leo hothe ureka karibu sana thini wa tabarira ino wendete John Kefu na geithika muno wi haria turitukia gardens geithika muno mundu ngi agacoka kanjira etagwo Joka geithika muno ithe wa Njeri kana ithe wa Kimani no kanjira kugeithĩrie Elite Babas me haria kundu gwitagwo Kiambu mundu ranjira etagwo mwalimu Weston geithika muno mwalimu Roka geithika muno mwalimu Roka ni ndaririe na mundu gwitwo karithi na ndirakigũrĩra rakiuga mwalimu Roka geithika mwalimu Kongo mwalimu wa Roka geithika muno wikuria kurutagwo Mwea asante sana na Ngai wa Mwea kurathime mundu gwitwo Moses Murige wikuria gaicajiro geithika muno ndakuona uraigo geithirio Kamau no kaiga ati geithirie andu a kundu gwitagwo gaicajiro mundu wetwo Michael Keferigu geithika muno mundu ogwitwo Bishop Mwai werwo ni wageithio muno Bishop Mwai ni wageithio mwena Apostle Kiongo Mwehera Jesus Wina mundu gwa geithio ni Charles wa Saba geithika muno mundu gwitwo Charles wa Saba na mundu ngihara njira to Christopher Ndungu uni mwalimu araiga geithio mwalimu witagwo Christopher Ndungu mwalimu wa physics geithika muno ni wageithio ni mundu gwitwo Ngure wa Mugore kethi haria YouTube channel itu ya Inoro TV nigetha nyone maigana ona hau nigetha ona ongiwe uria marakiuga mwena uria wa YouTube channel itu ngwambiria na mundu gwitwo Anthony Kimondo Samuel Mwangi wa Matunda mundu gwitwo Simon Njoroge Faith wa Irimo Peri waga kai mundu gwitwo Dondo Wadu wa Monica wa Kariobangi South James Kimani mundu ogwitwo Jane Kafui ni ndakuona na mundu gwitwo Simon Njoroge ni tindite wiri ugite ni ukwenda gwitirwo MCA wanyu akuru gwitagwo Minigai ni tuli musharia ihindano ranjira etagwo Jeff na no ngende okindumire mundu ngiketa kwindamira namba ya mundu gwitwo MCA wa Minigai no ndumire namba yake aiko na namba undu nginyiria namba yake no ngene mundu gwitwo Ndirango wa farm kwageithika muno na kiku up geithika muno geithiro Piriti arie ekuria Jafiri kina Ngofu na Yvonne Waithira na mundu gwitwo Paul Kanyara ngirikiria ni ndiona mundu gwitwo Millicent wa Goikei araiga twi seteteteria magatheti ndiramwira ndikurutwo Kayole kuria kundu gwitagwo Komarok geithika inyothe njira yothe watukinyira nayo namba itu SMS tugokwirita 2248 na ha YouTube channel itu ya Inoro TV Kamau uti andu maigana na nitha tucoketerie gatheti ni niguo thengio yes ni ndio haha ngeciria uhoro wa bururi mwana wa Ngatha na ruriri mwana wa Ngatha reciria uhoro wa bururi na ruriri ngaigua riri ndina tha nyingi muno Mwangi wa Hillary ndari na ururu cine ni atuma ngeithi ciake guko Kawaru Hosana wa Kutus arauga Ngai arathime Mike Sonko ni undu wa kwirutira kugwake Mheshimiwa Keng'ara wa kuria Ruiru ni atugeithia rucine Simon Keng'ara good morning sir na ni ngumucaria ni ndu ariri hena watho rahitukirio nocio of course weka mitini yake ya horo wa migunda nona kwina watho ucio kwina matho maigana marahitukirwe nituko ni ngumucaria geithika muno Mheshimiwa togwa iga niguo mundu ucio ngi utugeithia rucine etagwo Baria Ken Baria wa Cactus Properties ndari na uru aratwirorera kuria Naivasha Baria thengio muno Baria ajerire ni wa mbari ya riri ya muthuri wa rwirire we yathu etagwo Baria wa Kanio na Kennedy Baria ne ndikuonania nake ucio no mundu uria hatiri handu atangirugama Kenya na thurwo tagwo Kennedy Baria ni wa ngurufu eho igatu muno etagwo 06 Brothers na gite kou kwa 06 Brothers powerful seat Gitambeta besi ndari na ururu cine arugetereire kuigwa gatheti ici ri mwacigirira metha-ini ri ciroiga atia kabisa Adimiro King'ori wa Magumu thengio ni ndira na bata nawe ni twiriga gutigwo ni Mayan twitagwo Nancy Wanja kana mutongoria na Maborezi ni hakuhi na Magumu police station arahuruka horo pole sana King'ori wa Magumu na family yothe ya auntie Nancy Wanja kana mutongoria mukemuoboreza hakuhi na Magumu police station ahuruka horo pole ni sana orege ndumereri yo ngegerekereria tondu ndiona irorete thinacara na nuthu ni miario ya ikio haha ni Mr Jagon arauga atiriri Mr Jagon ritwa riaga ria ruriri rwa Gikuyu ritigathukio ni miario ya mundu umwe miario ya mundu umwe uratuhuka ndagatume ritwa riaga na ngumo njaga ya ruriri rwa Gikuyu ithuke Njoroge wa Githĩnji tondu ndarikia na message iri tereke ngorie kiuria Julia mundu mwangiaria ndeto itari njega ri mundu atuhuke amenithie ruriri rwa Gikuyu
andå aya angä kweri nä magä irwo makuithie gä kå yå må rigo wa mä ario yario nä må ndå å mwe kä gä tondå nä ndä ramenya kä na nongorio rä kä na nongorio tondå andå othe nä monete mä ario ärarithio na ndikwenda kå mä gweta haha tondå ndiä ndirä wa mohoro yani andå aitå mohoro nä mä gå korwo makä rora å horo å cio na nä nä rekä rirwo nginya news-inä citå mä ario ya ä rario må ndå agä rä gå kuithio må rigo wake må ndå kä å mbe maingä tie njuge kaå ndå njuge kaå ndå haha å guo rä na kaå ndå gakorwo gatinathiä wega na ndå rä rä ingä kana rå rä ritå rwa gä kå yå rä nä nä njagä rä gå kuithio må rigo itekå rorwa ndä wa mwena å rä kå kana ndä wa mwena å rä kå tondå hä ndä ä twanjia gå kå tuge Kamau araiga gå tondå anga sapotaga ng'ania kana aiga gå tondå acapotagwo nä ng'ania nä twate mwerekera wa gå kå mithia nä ario ä yo ngoria kä å ria kä ngä nä nyendete må no kwä å ria ciå ria ndaumä re gå kå tukå thaa 4 na kä ndå hwaä tå raina Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege nä arakiaririe maå ndå maingä na mega Njoroge må ngä menana na må ndå rä mwätanie na må ndå rä nä kuganio na niä tå menane na må ndå å cio å ngä mena må ndå rä kana å mene ang'ania rä nä kuga atä tondå niä nawe twaragia gä kå yå na niä mene må ndå å cio aca kå ringana na niä thå ciaku ti thå ciakwa haya kä å ria kä u kä kå ringana na niä nä guo kä å ria kä u kä ngä prefect wa gä kå yå å teti-inä no nä kå rä kä å ria ndä roria he må ndå agä rwo gå korwo atä nä we tå nyitä ire må carica atä agä kå yå mwagä rwo kwario å teti mwagä rwo kå gä a ndå gå na aya mwagä rwo kå gera njä ra ä no gä kå yå nä gä akuä rwo rå thanju nä må ndå atä må kwario å ä no nä yo njä ra ä rä a må kå gera å nä guo må riugaga å nä guo må rä kaga Njoroge rä rä a ndä na thä na rä gwakwa rä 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 a ngå rarä ra rä nä å rä wandehera gä a kå rä a rä rä a we wä na thä na rä ndä rakå rehera gä a kå rä a nä kä kä ratå ma andå mahane ta marahå rä rä rio atä no nginya å nä guo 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 kagå tarä wä yathä tå tagä ciarä two rä mwe na tå ciaciarä irwo nyå mba ä mwe kana itå ra rä mwe mathä na maku na makwa kä rä tofauti mwä cirä ria wakwa na wakwa kä rä tofauti ndenda kå gä a ndå gå na borana rä nä igå rå rä ao ndenda kå gä a ndå gå na pokomo rä nä nä njå kä rä a thå kå maga kuma kå rä o tigana na niä na ndå gå ciakwa na arä a twendaine na arä a tå teithanagia nao ä Njoroge nä å gä kå yå gä tikaragwo kä ambu må ranga na Nyeri tu Kamau tambe tukirie ndanyita å rä a waigua Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumatano tarehe 22 tutaanzia pale Mwichione, tuelekee Kionyo, Kadhera, Kithirone, Idhongo, Kadheri, kisha tumalizie Gitimbine. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhoana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mukodhima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Road Show. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ruiro Mabati Factory. Abuni kuthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megato a Ruiro Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩrĩra order yaku ukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiro Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie guku bururi-ini. Makiria ma andu 7,200 ni manyitagwo ni kansa ya nyondo na andu 4,000 magakua o mwaka. Ungiigua kaundu gatari ga kawaida nyondo-ini yaku, cera thibitari o wothe uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services. Nitugwiciragia. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta, ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria. He hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite, ni tuonaga tari iroto twari nacio, no we nduhana mundu. Tuteithie gukwihokaga, tuohagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika, turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegira ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku, hihinya *860 *287#. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mwari wako arani ndari ahitho ndu ona omwe. Ndina uma ati hena undu wa bata na ndarenda kunjira. Hena ndungihota gwitwira matua mega. Koguo ndukundwira. Umuthi we no kunyinamirira wa nyinamirira. Hindi iyo ingi ngatigirira ni maru macio maku wandureria. Ndari na wakwaria nake. Angikorwo we niguo uraigua. Wicirie maria aragerera. Kamau. Bururi witu wa Kenya ri ni witu ithuothe. Na tigana ithuo hiringi mundu endaga kuoya kindu gitari giake ri. Korwo mundu oya tikiria kia kuigana gia kumuigana ri. Tutigikoragwo na mathina ma tukoragwo namo. Nikio na ndomo magikaya. Kamau ngithie wirorere nyamu cia githaka. Muruthi ungiona thia. Uhitaga wahite imwe wa minyitari. Wari ari na family yayo thiona cingitire ikituka ho ndingihutia acha tondu ndikuhitaga ya nange ikuhitaga ni kuhuta ni ari ya ho ndi wa mbere ni twiyendete muno akenya ni twiyendete muno twendaga guthukuma na tuige ari amwe aitu matari ugakora kama wina milioni imwe bengi no kwi mundu tari ni ciringi 10 cia kuria na ti mahitia maku ni uria tuombirwo twiyendete tarwa kana kanini karega nginya na remote na ti nginya ni wagurire ugakora kana nginya ni karare kana kindu nginya na niwe wakahe no ngigetia kana ukahoere yani tumbitwo twi kindu gitagwo selfish and mean
na maundu ma mothe ni maracoka go play out ginya twanene hatwatuika ateti kana twatuika ginya wira turutaga ni ngwenda twiyurie turita a Kenya atiriri miario irario ni atongoria ituri niyo twaragia twihithite tondu ruana nokoro tondu taru mutongoria uraririe ri tondu no ndetono no cikumira ri andu aria maramugagiriria ri tondu ni akiaria ni kuigwa andu maraigaga makihuraga ruhiri is he representing what they feel haya mutungatiri urari kutora kurai na mutungatiri ri did they call out him ni maramwirire haha ndona iga wega anyway katonda tuthingariti-ini na ni ndona heka video kone ndakona na kurari mathiko handu kurari kundu kurari na mathiko yes wa mbere twire pole sana family yo irari na musiba ucio muthenya umwe ndi kuhe karugano ka riri ka mucemanio wetanitwo ni nyamu tondu igwa gweta muruthi hindi nyamu cietanite mucemanio nyamu ciothe niguo iria ciriaga nyeki na iria ciriaga nyama kwende cietanire mucemanio na wa rucini tene muno muno mucemanio ucio wa nyamu ciothe cia mutitu na he kanyamu kanini muno gakoragwo mutitu getagwo gacoire gacoire karia wonjirie gwitu twetaga thegere kanugaga uru muno ti kangithuria gathuria ri gatumaga nginya njogu cia thimure ende kuherugano ru rire hari korona mathare ke tumura ngatheti tondu ru kuria kiamene kia ODM ri na no maracakaya gutigwo ni mutongoria Raila Odinga na ru ni magayukana na magayukana kuringana na mundu mwena uria ari na uria mundu anyitire miario uria yatigire yario ni Raila Odinga niguo Raila Odinga ri agioka gukua ri ni akoretwo aneana ataaramu wa ODM na makaingira thini wa thirikari no ya mapana na marefu thirikari no nyandanduku niguo na nitukione acio Raila neanire kuma kwa ODM magithie thirikari ni oho ri kuna miario ati ODM ne merirwo megwikara thirikari ni na magasupport President William Ruto athuro itena ria keri riu ni gukira aria marauga uguo tigwa Raila oigire na aria marauga uguo niguo oigire kwina miario ati Raila na ni matigatwika ni aiguikire king'ang'a-ini akiuga atiriri ati nime mugakinya 2027 ri ni makarora uria mageka ni magebanga na njira ingi undu ati ona kana acio maraiga ODM ndikarugamia mundu 2027 ri who told you nyumba ino ya ODM wa githenji ri ina mwahumwe utongoretio ni Edwin Sifuna uria niwe karani munene wa kiama kia ODM uria rauga atiriri ati Raila ni amerire meta kiama ri no nginya methagathage na meharirie nundu wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 acio maraheana turugano tungiri ona Raila ana moria atiriri turugano tu muraheana ri no wamwirire who told you akoiga atiriri we will follow the last standing instruction of Raila ati Sifuna arauga mekurumirira uria matigire merwo ria muico ni Raila Odinga governor wa county ya Siaya etago James Orengo nake akoiga atia James Orengo araiga atiriri ndi umwe aria metikitie ati no nginya tuige kiama kia ODM kana giture na makera President Ruto tiga kwenda kuraga ciama don't kill political parties are the foundation of democracy na garirika na president ni acokerie Orengo akimura arenda ciama ina hinya ni tondu ithondeke gwataniro ciina hinya kana ni tondu wa gwikira democracy hinya na akiuga ndangitikira kuona kiama kia ODM gigikate akiharagana Governor wa Githii etagwo Simbarati na ni umwe wa anini atongoria a kiama kia ODM ni arenda kwira andu a ODM atiriri kiama kianyu ri gutie kundu kirathie haya chairman wa kiama kana chairperson wa kiama toga chairman no akorwe mutumia kana akorwe muthuri wa chairman chairperson wa kiama kia ODM ri etagwo Gladys Wanga aroiga atia governor wa Homa Bay miario ya muico kana instruction kana uria twatigire twerwo ni Raila Odinga atana kuari na ndiramuririkana muno akiaria hindi ya mathiko ma Dr. Phoebe Asiori aigire atiriri he made a clear decision to work with you Mr. Ruto ati Raila atari na nganja mecire-ini make ni amerire mathiko-ini ma Phoebe Asio ati ngwenda murutithanie wira na President Ruto and that is the last standing instruction that Baba gave us na riu ni rio ria thani no ndirite oguo ria muico ria Baba atigire atha andu a ODM marutithanie wira nao
na William Ruto president. Ucio ni Gladys Wanga mutongoria wa ODM. Mwena uyu ngimekirwo parallel na Secretary General wa ODM Edwin Sifuna maragwa maundu tofauti. Ko ni chairperson Oroigo na uyu nake ni Secretary wake Oroigo. Acio ni andu eri anene kiama-ini. Ni tuthie kuri mundu wetagwo Junet Mohammed uria araugire ati ni agutuika chairman wa ciana cia ndigwa cia Raila. Andu aria metagwo political orphans ni kuratikire ni kwina andu ngimegutigwo mari andigwa ni ndu wa Raila guthie warigire tayari gwitwo mwana wa ndigwa na thondeke kia WhatsApp group akorwo niwe chairman na ukari cia WhatsApp group ukarora muno amu ni irathondekwo nyingi rugo cia niguo ka WhatsApp group ya political orphans riu akaiga atiri irathondeketwo thika. Raila told us to remain in the broad based government. Raila aratwirire tuikare thirikari-ini ino nyandanduku. It is on record. Maundu makiriho mandiko-ini. ODM will either form the government or be part of the government. Kiama kia ODM either gigathondeka thirikari kana ni gigakorwo thiini wa thirikari ria igoka. Akorwo thirikari ria igoka Njoroge ti ODM igathondeka ri ona president niguo igire ri thirikari ODM ni igakorwo ri thiini wayo. Tuthie na mbere kwi Johnny Mbadi. Johnny Mbadi ni minister wa kigina. Akaiga Raila showed us before he died that he wanted us to be in the government. Raila atanakuwa ri ni atigire amonia gacira akimonia atiriri ingenda inyuĩ mukoragwo muri thirikari-ini. Mbadi arakiuga atiriri as a party marita kiama kia ODM we will be in the broad based government. Megukorwo mari thirikari-ini no ya mapana na marefu. Tathie page 4 tondu president William Ruto ri akiaria mathiko-ini ma Raila ri ni araiguikanire tarahurira ndefe muthuri ucio wetwo Johnny Mbadi. Na Johnny Mbadi ne ndonire akiaria na kiria kiingi muno no muonire ena ni siasa na agikirirerio muno kwa ihinda aiguithia andu ao ona utiranga mundu waririe kwa ihinda iraihu muno ta Johnny Mbadi. Johnny Mbadi ni urari chairman wa ODM aracoka arahe waziri wa mbeca na ni athire nginya kira andu gutire kuoneka mundu ungi mujaru ukuheo wira ucio endaugire uguo. President William Ruto akiaria ri nionekire ta arenda Johnny Mbadi akorwo mutongoria wa ODM tondu na nioragia na tosha ama hatoshi tondu ati economy ni yukite wega inflation igathie thi na president augire atiriri one thing I will not tolerate ni wale wanataka kung'oa chama ya ODM kutoka broad based government na kuchezea karata ya upinzani. Ati kindu kimwe president ategwitikiria ni andu aria menda kweheria kiama kia ODM thiini wa thirikari ya ino nyandanduku nigetha mamihũthĩre na ũteti. Na ni wega muririkane atiriri ndu history ni njega muririkane ati president William Ruto ni umwe wa andu aria mambĩrĩirie kiama kia ODM. Ndagwire uguo ni kwaririo uhoro ucio muno haria macokire kuranirwo na Raila ri no uhora wa gucaria kura no andu aya ni amwe riu ri ikundi cigire gikundi kiria kirauga ati ODM no ikarugamia mundu kiratongorio ni Edwin Sifuna James Orengo Godfrey Ososi na Simba Arati acio maragwo ni makarugamia mundu 2027 aria tamagwete Edwin Sifuna James Orengo Godfrey Ososi na Simba Arati ni andu ana marega ni kiama kia ODM ni gikarugamia mundu 2027 aria moigite matikarugamia mundu o mari thiini wa ino nyandanduku thirikari-ini ri ni governor wa Homa Bay Gladys Wanga Junet Mohammed na Johnny Mbadi kwenta hagia riu na raini igiri ODM riu ni igiri hena ya Wanga na hena ya Sifuna. Haya tani tucoke page 2 Mr. Githenji wigwe wira uria warutwo ma wa gubanga mathiko ma Raila Odinga ni ndiake maka kaundu itaraga Kindiki Professor Kindiki ndakora ati muthuri ugwitwo Kindiki ri ni perfectionist ati ndagetikira kaundu kaharagane niguo gathiti yandikire tinde ici tinde tocitu. His attention to detail and the planning skills are top notch. Tondu gwatuika atiriri hindi Raila atuikire ni akua ri ti atuikire akuire ri ni kwa atuikire athire guthi ku kahinda ka mathaa 72 riu ni habatarire hakorwo na mibango mirumu na mirungiriru ya kota ku balance kaundu kegi uhoro wa culture ya kana unduire wa Kijaruo nigetha mwambe mutigire ati ajaruo ri ni maheo kanya ga guthikana na gucakaya mutongoria wao. Haya thi yothe ni amurikaga thirikari ikuhe Raila mathiko mahana atia ona gutika thirikari ni yarutire na kuriha resources kana mbeca icio cia bataraga ciege gubanga mathiko ri ni hatbataraga mundu uwe gubanga na mundu uwe wina uhoti wa gubanga mathaa maria Raila augite athiko ni maroragwo na kuria akuireire. You are right. Riu mundu uria wonekire ungihota ndeto eno ri ni Professor Kindiki hagithondekwa kamiti andu 15 matiakomire andu aya thiko cio ciothe na akirwa ku deputizewo ni mundu ugwitwo Oginga riu
mwana wa family mabange mathiko Njoroge ikubianga nitumenaga mundu tutoi Kindiki ni mundu wa mibango Professor Kindiki gatheti raiga atiriri the deputy president na timu yaku Kamau ko ndukahuru nitakiandika maundu ni mwandiki wa gatheti mathina ugure gatheti yaku ya Daily Nation page 2 ni ugukora ndeto icio sisi tuturaruta the deputy president was really helpful Nini wa mutongoria wa bũrũri ni ateithirie muno na njĩra nene muno. His attention to detail and planning skills are top notch. Ũũgĩ wake wa mibango na ũbacĩrĩri no wagĩkĩro kĩa igũrũ muno. Sometimes we would go up to midnight and he never got tired. Rimwe mĩcemanio yathiaga nginya ũtukũ gatagatĩ na Professor Kindiki ndanogaga. Tareke ngũthomere kangĩ Njoroge. Na nĩ wega rimwe tũkamenyaga mũndũ tutanathikĩrĩria gĩcambio rĩ tambe imwĩcirie mũndũ akoragwo mũndũ ũhana atĩa. A funeral committee member mũndũ ũmwe ũrarĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ĩrabangaga mathiko ma Raila Odinga described Deputy President Professor Kindiki as a perfectionist. Araigire mundu gwitwo kana agitarĩria Kindiki ni mundu wa gutigĩra gũtirĩ kaũndũ endaga gakĩhĩtĩke na maroro who did not want any blot in the funeral program. Ndendaga hagie nginya na karoro kegie mũbango ũcio wothe wa no nire nginya KMC kũu mathiko-inĩ nĩ muonire rimwe nĩ wega mũkamenyaga maũndũ mangĩ ma mũndũ gũtirĩ nona mũndũ wothe ona hana atĩa gũtirĩ mũndũ tarĩ wega wake wanyita kuri andu mamuhuraga na maundu ma kiuteti no gwakinyira maundu ma megie uhoro wa mibango na gubanga undu urabatara gubangwo wega no kinyanire ni acida mundu ni Professor Kindiki haya top notch haya page 3 ri na ungiona kona namba ciake no uhe die daria na muthuri cia Professor Kindiki die daria nake no ndeithia namba ciake acha nindire namba ciake no nyende kwaria nake muthenya mwe ndimumenya makiria njethera namba cia Professor Kindiki ni ngugucariria ndicira na die daria na tukirikia handi gukora itari dire daria nake na no nyende kwaria nake ndakuhera namba iyo ri ukamurehe riu ucio no muthire gwake anginjira kuria kwenda thiere nikuo ngathie no nyende kwaria die daria nake no nyende kumuona nyone uria kwe njigua akirwo ndeto tondu ndajia kumuona na njira ingi Kamau ni gukwira kaundu ona mundu agioka kwire Njoroge hana utaikarite nanie kahinda karaihu kana utaspendite time nanie ndukana make conclusion tondu no akorwo mundu ucio arakuona na mwena uyu rora ruhi rwi mwena uyu na ni ruri mwena uyu ona ni ruri gaka kange mwena uyu no kogationagwo koguo njethera namba cia Professor Kindiki tondu ndajia kumuona na njira ingi ndie ndaria nake no nyende kwaria nake niguo Nĩmũũria ũcio ũrĩa igĩrĩ ithatũ nĩtwathie page 3 page 3 kuratuka kwa andu marakuire mathite kwirorera mwiri wa Raila Odinga kuria kiharo gya Kasarani na Nyayo Stadium no rikana kwagira mutitimurano na nikieha muno andu meguthite gucakaya runa oruko ni gwatigwo macakaya na kuringana na rugano ni gitonga uma na rugano ruu ne gitonga witu uma na rugano ruu to ne kurekirwo horo wa guthurima mere ne kuronekanire amwe mahurirwo rithathi na kwe umwe wakwire ni gukinyagwo to mwahurirwo rithathi githuri kiumira ngoro-ini Evans Onyango Kiche Vincent Otieno Ogutu Josephine Okengo na Josephine Jida Buruka makuake mathite kuona mwiri wa Raila Odinga gukigea na nditimurano gukeje gwikio mahiga kuria nyumba-ini cia kona mwena uria wikaragwo ni wageni waheshimiwa na mashuhuri kwagea kiundu kiona iti tutianaga maundu mari live thini wa TV na borithi makirathukia rithathi hau rugongo ni turatwaro ituraritagwo Kondele niguo ni kuria Githumo matire maracoka wira no maracakaya in fact marauga Kondele irari political bedroom ya baba na in fact mamitaga barracks kune barracks kune mucie kwa baba na hindi ciothe baba ngirathire ku reke ngwire kirindi kiria kiraumira kumwamukira kirari kinene matire marahota gucoka ira matie maretikia ati baba ona maraigire ati mwaka ungi niguo maga celebrate mashujaa thaici reke mareko mamon mutongoria wao Njoroge tuthi nginya karatathi namba 10 hatari ngarari na page 10 no ndakiona riri na tigo kuwatha na tigo gukararia
Nĩ ngwenda gatombe tũrũgame page 6 hanini. Atie na thĩna niĩ ndigũkararagia Page nĩ 6 ũguo. nĩ ũhoro nginya tuma naguo news-inĩ. Ona tukantu gũcikora rĩrĩ. Ngathĩti-inĩ ya The Standard no ũgĩtwĩre. Mũndũ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene rĩ, nĩ mũcirithania mũnene kana nĩ mũcirithania mũnene? David Nĩ mũcirithania. Nĩ mũnene. Attorney General akoragwo ĩkĩ? Mũnene wa watho. Mũcirithania mũnene ũyũ gwĩtwo Maragari. O hanini tu rĩ, mũnene wa watho rĩ, akoragwo thĩinĩ wa cabinet, akoragwo thĩinĩ wa executive. Na mũnene wa watho thaa ici etagwo nĩ mũtumia. Etagwo Oduor. Oduor nĩ mũtumia. Rĩu rĩngĩ. Nĩ school. School nĩ wa East Africa ne? Mkuu wa sheria etagwo Oduor nĩ rĩrora rĩu rĩngĩ. Haya, acio akoragwo thĩinĩ wa executive. Nake chief justice nĩ mũnene kana mũcirithania mũnene niwe mũnene wa judiciary. Haya, rĩu ũrĩa warĩ mũnene wa judiciary at one point wĩtagwo David Maragari. Nĩ ũraiga atĩ watho ũmwe ũrokire wa cyber crime rate atĩ nĩ wa kũgirĩrĩria andũ na arawĩta draconian. Araiga atĩ president watho nĩ wambe ateanĩrio. Nĩ wa gũtũnina. Katika oguo ajira gatheti-inĩ ya The Standard nĩ ũrikĩirio wega rĩ nĩ ngwĩra andũ tondũ nĩ ũhetwo nginya tũcibao tũrĩa twĩna thĩna. Nĩguo thengio mũno wa gĩthĩnji. Tũthiĩ page 10 tondũ andũ aitũ nĩ marakaya. Na ngiuga andũ aitũ ndĩrauga. Mũthenya ngũkararia maita merĩ. Nona page 7 kũrũka harĩa thĩ. He mũndũ ũrathiĩte igoti-inĩ akĩenda kũrũgamia mĩhang'o ya kuoya makurutu marĩa mekũingĩra jeshi. Tondũ nĩkĩ? Arĩ na ihoto ciake, ndio mũndũ agĩthiĩ igoti-inĩ na ihoto ciake. No jaji ũgwĩtwo Mwamuye rĩ, Bahati rĩ, araigire ndangĩrũgamia wa ũkĩrĩa wĩtagwo atĩa? Woyani ũcio, tondũ woyani ũcio rĩ, hena kĩndũ gĩtagwo national security na public interest na mũingĩ ũrenda atĩa. By the way, Njoroge arĩa marathiĩte igoti-inĩ rĩ, marendaga atĩa? Nĩ atongoria Nairobi, matongoretio nĩ mũmbunge wa Embakasi West Mark Mwenje, Senator Edwin Sifuna na ũmanĩre wa Nairobi Esther Muthoni Passaris. Marathiĩte makiuga atĩrĩrĩ, kaunti ya Nairobi nĩ ĩrathutũkanio. Atĩ kaunti ya Nairobi ĩrahetwo center ithatũ tu cia kuoywo jeshi, itungatĩre sub county 17 cia Nairobi, unlike other counties conducting the exercise at sub county level. Atongoria Nairobi marauga Nairobi nĩ yathutũkanio, ĩrahirwo center nini mũno, na nĩ Nairobi nĩ nene na ĩrĩ na andũ aingĩ ũkĩringithania na counties iria ingĩ. Tũthiĩ page kĩrĩ rĩu. Page 10 ngũhe ndeto ci haha ĩ. Nĩ hode page 10. Na nĩ ndeto cia landowners, we nĩwe niĩ na mũgũnda twĩ ndũgũ. Githĩ ndũyũ ũguo? Nĩguo. Githĩ ndũyũ mwaka nĩ ngũraga broti. Ona kwa nĩ kũrĩa gũgwĩtwo rĩu thikũ tũragũra kũrĩa ikamba-inĩ ũhĩtũke matu. Kwĩna gĩthioko na nakũguo. One, githĩ ndũyũ nĩ ndagũria gĩthioko. Ndĩna gakuo ta hau. That one I know. O mwaka nĩ ngũraka broti onako nĩ kangiri thate. Rĩu ndĩnako kĩthioko. Koguo niĩ na mĩgũnda twĩ ndũgũ, na ti kwenda nĩguo ndaciarirwo. Rĩu rĩ, gũkũ Nairobi rĩ, he watho ũrarehwo atĩ kuma rũĩ-inĩ, nona kuma rũĩ, na nĩ ngũria Savia Gacomo. Ĩtaragwo rũĩ gatagatĩ. He tũnyamũ mũru thikũ twĩtwo coordinates karoya nginya gakĩrĩa gaturumo atĩ kuma rũĩ gatagatĩ mwehere mita 60. Mita 60 nĩ futi rĩrĩ, nĩ futi magana hakuhĩ merĩ. Kuma rũĩ gatagatĩ mita 60. Tondũ mita 60 ũngĩ multiply by 3 rĩ, tũrari ũhoro wa futi 180. Njoroge na ndikwaria mĩario ta gũcocera rĩ, mwambe mũno tuo ti ũcoceri ndĩ naguo rĩ. Kũroirwo rũĩ rwa Nairobi, Nairobi River yumĩte Naivasha Road, aha ndagurĩti, ĩkanyũrũrũka nginya Rũai. Tũ hamwe, nĩ muona Nairobi River, mwehere mita 60 mĩena yerĩ. No tene watho ũraigĩte mita 30. Haya. Cioima 30 cioka 60 nĩkĩ? No rĩrĩ, gũgĩthimwo rĩ, arĩa marerwo mathiĩ mita 60 rĩ, nĩ andũ arĩa meka ngemi, Kawangware na Rĩruta. Arĩa megũkũ taũni-inĩ thĩinĩ matirerwo mehere. Hold on my brother. Yes. Makinya Lavington rĩ, makinya Kĩrere Cua rĩ, na gũkũ Kilimani rĩ, watho ũgacenjia 260. No makinya harĩa tũikaraga rĩ, harĩa atheni tũikaraga Giginyani rĩ, watho nĩ 60. No gwakinya Gũitonga rĩ, Kĩrere Cua na ti gũcocera. Gwakinywo nĩ Kĩrere Cua, Kilimani na Lavington ũgacenjia. Ũgakorwo nĩ 30. No makinya harĩa mũthĩni arĩ ũgathiĩ 60. Mwĩroreri nĩ kĩndũ kĩragwo riparian, nĩ wega kwamba kũhe mwĩroreri the context ya rũgano rũrũ. Kũrĩa cikatirĩrĩ, tene kwĩna kumwe gũkũrĩhio gũkorwo kwĩ 30 meters na 30 meters mwĩroreri citaragwo kuma rũĩ gatagatĩ. Ti mũico wa rũĩ harĩa rũĩ rwanjĩirie. Harĩa gatagatĩ wa rũĩ. Ndio ũrĩa mathima hau gatagatĩ rũĩ. Rĩu ũtarĩ mita 30, no tondũ gũkũ nĩ gwake Nairobi. No kũrĩa gũtarĩ gwake na kũrĩa njĩra Rĩruta na kĩrĩa kĩngĩ kũrerwo mita 60 nĩkĩ? Ona kuo nĩ gwake. Nĩkĩ? Ona kuo nĩ gwake ti gwake tarũ Kangemi-rĩ, nginya andũ nĩ mahetwo approval cia mĩako atĩ nĩgetha gwakwo affordable.
nao murenda muthami andu mehakire nyumba ciao tondu mehere gwa affordable koguo na ti tondu wa ruwi Joroge ti ruwi mwehere kuguo uguo nigetha guka nyumba ingi tondu cianyu ri ina thithi kana inyueri muri Kenya gukira ari angi. Surely Kenya, more Kenyans than the others. Surely you cannot demolish my house and build another and call it affordable when I'm landless. What is the rationale? Mwajira atharie nyumba yakwa niki. Ona koneka kwanika ndoro ni kwaku ni kwa ndoro ni kujikaraga. Kindu kiria twagire kwamba kumenya Kamau watho no nginya utio no nginya tutie watho no horo wa riri riparia na ngone 30 meters ri yagire ko 30 meters no ndigekiro 60 kumwe na kumwe no igwa yakiro 60 nigetha ndo ameherio ati tondu mena nyumba ina thithi nikuo tuikaraga ku nyumba icio nicio citu iyo nio ndina thina nayo nduguka kunduta gwakwa ati nigetha wake gorofa iyo ya ndoro ni affordable hari nie nona yes that's my affordable house iyo ya magotoni ni horo wa riparia ni ndiwagagira na gitio kine mutondi mundu wendete maundu megi horo wa environment nigwenda gutwara kandu hetagwo riri Kamau kiharo kia mubira gitagwo Craven Cottage ku niku ikorwo kuria Ngeretha kiharo gia Craven Cottage ri na thutha wake ni rũĩ rũrĩa rwĩtagwo River Thames rũthutha wa kiharo ni rũĩ utareke kiuri ni kingiraga andu 30 koguo na ni nyumba ciakitwo ruraya ri gwakitwo nyumba nginya rũĩ-ini no tondu ni mari mibango miega nginya ya gutreat waste nona siwa na kinaki nikio rũĩ rwao rutari giko ithuĩ rũĩ rwitũ ona tungikira mita 6 na tutire na siwa line njega na nginya horo wa guthondeka giko kiria kiracoka turehe giko kimwe kiari kia kuhuthika ri gicoka gigathondekwo kaingirio rũĩ gigakorwo giga support flora and fauna no rithu tutari turamba guthondeka tobe tuye gutengerera maundu ma gwaka nyumba nyumba icio na igwa kwa ngone affordable housing tondu yakwa ci ndaihu ri siwa ya line ya ritwaragwo kwa giko haya riu ni kurani na mucemanio mucemanio ucio ura tongoragio ni minority leader wa county ya Nairobi etagwo Anthony Karanja wa Kirago wa Ithaka MC na no nyende mundu ungekona namba ciake andeithie ahe angi horo uyu makiria na landowners from Dagoretti and Kagemi marerire thirikari ya county ya Nairobi ni matiganeirie na iraruta riu wira na thirikari national kumatunya migunda yao andu aria maikaraga Kagemi na Dagoretti na mwe migunda twamionire na thakame na ruo ruingi thirikari ya Nairobi ria giro korwo kirega na andu ayo ni ya manegera national government matharirio nyumba cio 60 meters gwakwa affordable tathikiriria icio nyumba icio tukira Kagemi ni cio affordable hari ithuĩ ni cio citu ni watho wa tene wari atia ona ti 30 meters 6 meters taigwe we have got 6 meters that is allowed by law then you are talking of a presidential directive that it is 30 meters where do you get 60 meters to come and put beacons on my land no mita 60 ni kuga akire mita 60 unge multiply by 3 ni fiti gana ya 50 ni ha broting ima ni broti thatu cia 1 ni broti thatu cia 50 by 100 ku ne gutunya andu migunda yao afu ne marathie Kagemi Kawangware riruta makinya Lavington Kirerecio na Kilimani watho gacenjia uguo bururi ukwi kwa itonga na gwa thini he watho wa gwa itonga na watho wa gwa thini no menya kwagire gukwatirire Kamau okay taru okay watho ni mukirora ni rora kundu ni single dwelling kana multi dwelling ke watho kia maundu megi horo approve ni undu wa resources iria ciho teko mundu araka nyumba imwe ko na household ya andu atano na mundu ngeraka broti guikara andu igana rimwe ri by the in terms of planning ire henaga thina ni undu wa resources iria no joroga mugundo no wako no yagirie kuikatiriri yagirie gwikira sewer line sewer line yagirie gukita kwi mundu uri raikara single dwelling kana mundu raiga broti joroge guku ni gwakwa broti no ni yakwa kugura kana gutigirwo ni baba kana ni mami niguo jikaraga ni nyumba yo jikaraga ni affordable hareni uke unyingate nigetha wabatie gikorofa unyingate gwitu tuthie page ke very good question sio edito na nejega unyingate gwitu nigetha wake affordable anatika waka affordable mugoda wakwa nejagire ithu gwete ne turaiga ithu gwete ne irari mita 3 ciacoka ciareho 30 ciacoka ciareho 50 na 60 no menya raiga to nigetha wone kindu kigiyako kayo raikara tari nyumba mumenye andu aria maikaraga Kagemi andu aria maikaraga Riruta andu aria maikaraga Kawangware ko ni ancestral land ciao ni kwao kwina migunda mingi muno irala aido na guku uguo bururi-ini ya thirikari na thirikari ngika catalog ya ithu turi na migunda mingi muno na kuratika ni kuheo ni mathimaga ke konza affordable muraika tandu migunda ni andu a Kagemi kuma tene kuma Demi na Mathathi very good twambe tuikirie tucokere na ngatheti ya The Standard